Ndũgamano ya kĩharo gĩa Kĩmorori ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa igeria rĩa kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio wa kĩharo kĩu wa ĩka 15 gũthatio. Minista wa mathako na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Manoa Gacuca akiuga atĩ kũrĩ na mageria ma kũmũguoyohia ũndũ ũrĩa augĩte ndũkũhotomia mĩto yake ya kũgitĩra indo cia mũingĩ wa Murang'a. Ndĩretĩtwo njũke gũkũ njandĩke statement ĩgiĩ ũhoro wa kĩharo gĩa Kĩmorori na ũrĩa njũĩ ũhoro wa kĩharo gĩa Kĩmorori, na ndamera nĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ anake a Murang'a na Kĩmorori na Keno na Maragwa mathakagira kĩharo kĩu gĩa Kĩmorori. Community ya Kĩmorori kana ya Keno, kĩharo gĩa Kĩmorori nĩho mekagira mathiko, ũhiki na ciũkanitho iria cikuhĩrĩirie Keno town, hau nĩho ciĩkaga crusade. Andũ acio othe nĩ maugĩte makauga matikwenda kĩharo kĩu kĩhutio, tondũ kũu ofici icio cia Keno ikoragwo hena space ĩngĩ ĩgĩakwo maũndũ macio mangĩ mothe marauga. Manoa arĩkithĩtie ndũmĩrĩri wabici-inĩ cia DCI gũgĩtuĩka nĩ acogeire ngũĩ na gũthararia waki wa tabarĩra cia thirikari kĩharo-inĩ kĩu. Ĩndĩ we augĩte nĩ kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa mathakagĩra kĩharo-inĩ kĩu etĩkire na kũrũgamana na ũgĩkĩenda kwĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Kũu naniĩ ngiũka ngĩsupport anake, ngĩsupport community na ngĩho kĩharo kĩu gĩtikahutio. Nĩkĩo ngoretwo ngĩtũmĩrwo borithi, na rĩrĩa mabangĩte gũka gũthũkia kĩharo kĩu, kũu kũraire borithi makĩria ya 1000 na kĩrago kĩu anake marokire kũu tene mũno na ningĩ ma-support tondũ kwĩragwo ũhoro wa power ĩkoragwo na andũ na atikowa nĩ yugaga atĩ hinya mũingĩ ũkoragwo na andũ, koguo nĩ wega andũ mathikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga. Koguo ndarega kĩharo gĩtikahutio, nĩkĩo ndĩretirwo gũkũ nduĩke wa kũmakio, no niĩ ndĩrenda kũmera ũũ atĩ ona tiga kũnjĩta haha DCI niĩ na mũndũ ũrĩa igoti-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ngwĩtĩkĩra kĩharo kĩu gĩthũkio ndĩ minister wa youth na mĩthako. Makiri make Babu Owino na Wambui wa Nyũtũ makiuga matukũ marĩa rũhonge rwa DCI rwatũmagĩrwo kũguoyohia andũ nĩ mahĩtũke nĩ mahinda na korwo marĩ na ũira mathiĩ igoti-inĩ mang'ethanĩre kuo. They are claiming that Mr. Manoa might have incited violence, an incitement to violence in Murang'a, which is not true. The matter which is under question is a land matter where a public utility is being grabbed by certain officials within the government. And this public facility, it is within the mandate, the jurisdiction of Mr. Manoa to oversee such public facilities because he's the CEC for youth and sport within the county. Na rĩu kĩharo kĩu nĩ kĩratuĩkĩte nĩ kĩrenda kũgrabwo kĩhũthĩrwo na mawĩra mangĩ tũtoĩ. Na rĩrĩa Gen Z a Kĩmorori marũgamire na makiuga enough is enough, matigwĩtĩkĩra kĩharo kĩu gĩakwo, from that day nĩ tuonete a lot of intimidation. Na nĩkĩo mwenzetu ũrĩa nĩ Manoa nĩ etĩtwo gũkũ kwa DCI mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ahingũrĩrwo thitango ĩrĩa tũtoĩ nĩ yake, tondũ ona thitango ndĩkĩrĩ under the law, tondũ nĩ maremwo gũtwĩra kĩrĩa maramũthitanga nakĩo. Koguo witũ nĩ kwĩra aikari a kũrĩa Kĩmorori mũikare chonjo, mũikare ngangari, Manoa haha kũmũrũĩrĩra, wakiri Wambui wa Nyũtũ haha kũmũrũĩrĩra. Grifotra Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.